Nĩ timu yombirwo mwaka-inĩ wa 2013 na iria yarehire hamwe mwana kuuma itũra rĩa Manyani Naikuru irathiro na aria marĩ arũmĩrĩri ya mbĩtĩka ngũrani cia mubira kĩharo-inĩ kĩa Furaha. Nyota yao ya mubira na ũkũria wa iheo ĩgĩcũngĩrĩria kũmbwo gwa timu ĩno. Ona matarĩ na indo cia mathako, namba ya athaki timu-inĩ ikoretwo ĩkĩambatĩra oro mwaka na kũrehe nginyagia athaki a iritu kuuma matura maya. Nipata vijana wanacheza hii mpira hii ya dini, mpira ya makaratasi. Nikakuwa na interest sana na kuona vile wanacheza. Nikaongelesha, kaniambia ni nini, nikamwambia naweza kuja kwa train, wakakubali. Mimi mwenyewe nilitoa pesa yangu kwa mfuko, nikanunua mpira moja. Ni namba Maroria rauga akoretwo akĩgeria ũrĩa wothe angĩhota nĩguo gũtigĩrĩra oro mũthaki nĩ akuruhanio arĩ meharĩrĩria na ũnogori wa icoka, akĩongerera kuga kwa ihinda makoretwo makĩrĩkia namba 2 harĩ hĩtahĩtano iria makoretwo makĩnyita itemi. Huwa tunapanga, unaona kiwanja kingine ndio hii hapa, huwa tunagawa. Hizi kona huwa tunapanga, tunagawa mara 4 kwa hii kiwanja. Kurudi ongeze hii. Hiyo ni ya 5. Hiyo ndio huwa tunatrain. No na kũrĩ ũguo nĩ timu ĩrĩ na mĩhĩnga kĩhĩri kuona ihinda-inĩ rĩrĩ marathakĩra kĩharo-inĩ gĩa gaburi ka mũingĩ kĩa Nakuru South Cemetery. Wameenda kwa hizi ziko ligi ya chini lakini ya juu kidogo, national wide, County Kenya. Alafu kuna mwingine ako Rush, kuna mwingine ako Naisa, kuna mwingine ako St. Joseph, ambapo ndio huyu hapa. Iguru rĩa maya kinguki gĩa COVID-19 mũhĩnga ũngĩ ũgũmĩire timu ĩno. Tumefungiwa sasa hivi vijana wakikuwa wanacheza ligi, nimesha register. Ile walikuwa waenda wacheze tu, walikuwa wacheza Sunday, Friday ikaweka nini. Sasa hapo ndio gonjo merudisha nyuma. Mwĩhoko wa timu ĩno nĩ atĩ mathako nĩ megũkorwo magĩcokereria nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na gũkũria iheo ciao. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ kuuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.